Maria Gosho ndakugeithia muno mwiroreri witu wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uri ndakunyita ugeni thiini wa tabarira eno ya gutaukwo ni kiugo kia Ngai na umuthirira tucuthiririe maundu meri makoragwo makigia andu roho wa ciura na roho wa ngi na mbere ya twambiriirie reke tuhoe ni twende gugutia muno we Ngai uturaga tene na tene Mwathani we niwe wina kihonia kia miturire itu na nikio Ngai ni twoka mbere-ini ciaku Mwathani mathaa maya ma kiroko mathaa maya motuko Mwathani ni tukwenda Ngai ututongorie ni tukwenda Ngai uturithie Mwathani hitha miturire itu Ngai hitha family citu hitha ciana citu oguo niguo muthamaki twahoya kwina andu ringi makoretwo Ngai makigio ni maroho maya kwina andu makoretwo muthamaki ona makigio ni maroho ma ciura riu kwithukira kiugo giaku Ngai maroho maya ni twamaingata thiini wa ritwa ria Jesu ni tuingata maroho maya mangi thiini wa family ciao thiini wa ciana ciao thiini wa iko ciao thiini wa ritwa ria Jesu na riu muthamaki tugithie na mbere reke gukorwo gwaku Mwathani gukorwo hamwe na ithuĩ roho waku mutheru Ngai tutongorie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen. We murata wa ma na wa bata kuri ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra Barothi TV turenda gugucokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagati-inĩ ka lifetime membership Barothi TV partners na Barothi TV diehards. Barothi TV wega umaga na muciĩ. Nĩ ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie maũndũ maya manakorwo magiĩte andũ na tũkoretwo tũcũthĩrĩirie ihũra rĩa Ngai na tũkona nĩ gũkoretwo na ihũra Ngai he hĩndĩ ahũraga Aisiraeli na mangu na tugicoka tukiona akimahura na ciura na akimahura na mirimu ona na akimahura na ngi na ndenda omuthe tucuthiririe o hanini no nginya twambie tutaukwo atiriri Ngai no ahote kuhuthira ngi kuhura andu kana ciura na no saitani ri nake ri ni ahuthagira maundu maya na ni wega muno kumenya murori witu kana muthikirie witu wa Barothi wa Thayo TV ni roho riku urarwa naguo na saitani ndahuthagira kindu oro uguo saitani ahuthagira kindu na gitumi ungiona nginya kindu kiigitwo ni aganga matihuthagira indo oro uguo asa maigaga indo kore ni gitumi oko ni wira wa moko maku marenda guthukia ri methaga ringi ndwara kiria giothe gita kimwiri-ini waku magathie makaiga na maga confess ati oguo toiga ndwara ici ri oguo niguo twathukia mawira ma moko make na kiroko kia muthenya wa muthi ndenda tuingire thiini wa gutaukwo ya tabarĩra ĩno nigetha tucuthĩrĩrie roho ũyũ wa ciura na oko he kindu kigiaga andu ni roho ũyũ wa ciura na roho wa ciura ri ina character ta 10 na mbere ya tuingirite character-inĩ icio ri reke nguthomere thiini wa ibuku ria Thama 8 kwambĩrĩria hau 1 ĩraiga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ thiĩ ũtonye kwa Firaũni ũmwĩre atĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩ reke andũ akwa mathiĩ nigetha makandungatĩre na rĩrĩ warega kũreka mathiĩ rĩ nĩngũhũra bũrũri waku nginya mĩhaka-inĩ yaguo ndĩwĩihũrie ciũra. Ũyũ nĩ Ngai ũrera Musa ũũ na okohe kĩndũ mwĩrori witũ Ngai amenete nĩ ũkombo. Ngai ndendaga andũ matũre marĩ kombo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etagwo Faraũ rĩ atũrĩte ahinyĩrĩirie Aisiraeli rĩ nigetha Ngai ambie kũhũthĩra Musa rĩ amũtũmire ona kĩnyararo na kĩgirĩko kĩrĩa Aisiraeli marahũthĩra na Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ thiĩ kwa Faraũ ũmwĩre arekererie andũ akwa mathiĩ na nigetha makandungatĩre. No kũhe kĩndũ mwĩroreri witũ kĩrakaragia Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarega gũtungatĩra Ngai. Okorwo he kĩndũ Ngai endaga twombirwo nĩgetha ithuĩ tũmũtungatĩre na mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV Ngai nĩendaga baida harĩ ithuĩ na baida ĩrĩa tũngĩhe Ngai rĩ nĩ kũmũtungatĩra na nĩkĩo wonaga ona ithuĩ mawĩra marĩa tũrutaga rĩ ithuĩ tũrutaga mawĩra nigetha mone baida na biashara ria Ngai arutaga na ithuĩ rĩ nĩ tũmũhe baida ya gũtũra tũmũtungatĩire. Rĩu Ngai rĩ nĩendaga Aisiraeli matore mamutungateire na kumanagia na hure Ngai akirekia Musa gwa Farao akimwira thie were andu akwa mathie nigetha makandungatire na warega kureka mathie
nĩngũrehe ciũra kwao. Na ndĩraria andũ rĩngĩ ona mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ nĩ ihũra rĩa Ngai, nĩ maregire gũtungatĩra Ngai na indo ciao, na Ngai akĩrekereria ciũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na ũngĩthoma hau mbere rĩ, Biblia oigĩte nake Ngai rĩ agĩtũma ciũra gwa Firaũni igĩthiĩ nginya itanda-inĩ na ikĩihũra thĩinĩ wa nyũmba ya Farao. Na ndĩraria na andũ nginya thĩinĩ wa ihiko ciao rĩ cihũrĩte ciũra. Ndĩraria na andũ rĩ nginya thĩinĩ wa nyũmba ciao rĩ cihũrĩte ciũra irekereirio rĩngĩ nĩ iherithia rĩa Ngai. Na ũngĩthoma harĩa mbere rĩ nĩ tugaga nginya agorĩ nĩ mathire makĩoya ũrĩa Musa ekire rĩ, ona ago nĩ mathire makĩoya ciũra iria na makĩrekereria kwa makĩringa ciama na ciũra. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ ona thĩinĩ nĩega mũno, ona nĩ ahonoku, ona nĩ matungatagĩra Ngai na indo ciao, no agorĩ a Misiri rĩ nĩ marekereirie ciũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. No kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twoka kũingata ciũra icio itũrĩte gwaku, ciũra icio itũrĩte hinyĩrĩirie wĩra waku, ciũra icio itũrĩte ihinyĩrĩirie ona ciana ciaku. Angĩkorwo nĩ ciũra ciago twoka gũcingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩ kĩratũma arekererie ciũra? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, character ĩmwe ya kĩũra rĩ kĩũra gĩtũragia maithori, kĩihũragia mũihũro. Ciũra ciũkaga hĩndĩ ya mũihũro, na kwĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ kwaura mbura ya irathimo rĩ, ũkona Saitani naguo rĩ nĩguo arekagĩrĩria ciũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũtekũrathimĩtwo, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbeca, ona hĩndĩ ĩrĩa wahika rĩ, ũkona kĩrĩa Saitani arekereria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ roho ũyũ wa ciũra. Ũkambĩrĩria kũgiĩka, nduma na thĩna, no rĩrĩa wanyita mbeca Saitani akambĩrĩria kũrehe roho ũyũ wa ciũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndoka ta mũnabii wa Ngai, angĩkorwo nĩ ũragirio nĩ roho ũyũ wa ciũra twoka kũingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, we ndũkũgio rĩngĩ nĩ maroho maya ma ciũra. Wa kerĩ, ciũra rĩ nĩ gũthũkangia, nĩ ithũkangagia irathimo citũ. Ona nĩ ũru mũno nginya kũrota na ciũra. Ciũra ithũkangagia irathimo citũ, na ndĩraria na andũ makoretwo mathũkangĩirio mĩtũrĩre yao, na ndirarĩa nginya nĩ athomu, nĩ andũ nginya Ngai ahete maũndũ na ũgĩ wa gũthiĩ na mbere, no thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ ĩihũrĩte roho ũyũ wa ciũra. Matũrĩte magiĩkĩte ona makarigwo nĩkĩ. Rĩngĩ nĩ ago marekereirie ciũra ona thĩinĩ wa gĩthomo gĩaku, rĩngĩ nĩ ago aya marekereirie ciũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩũra ona kĩmwe kĩanakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩkũrũgama twoka gũkĩingata. Wa gatatũ rĩ, ciũra nĩ irehagĩra vizuizi kana ikareha mĩhaka. Na kwĩ andũ nĩega mũno, no thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ kĩrĩa Saitani arekereirie rĩ nĩ vizuizi ici, nĩ mĩhĩgĩko ĩno atĩ gũtirĩ kũndũ mathiaga, me mĩgĩko gũtirĩ handũ makĩraga. Na wa gatatũ rĩ, kĩũra rĩ ũngĩrora wone rĩ kĩũra gĩtũraga hĩndĩ ciothe gĩbocaga kwambata, ũkona hĩndĩ ciothe nĩ kĩrageria kũrũga. Na kwĩ andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ũngĩenda kũmenya hĩndĩ ciothe marũaga na roho ũyũ wa ciũra, mageragia hĩndĩ ciothe kwambarara, makageria gũthiĩ na mbere biacara, no hĩndĩ ciothe rĩ ũgakora nĩ gwĩturago maraciturago, ũgakora nĩ gwĩboci mareboci thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia gĩa kũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ ũrarũa na roho ũyũ wa ciũra. Thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yaku rĩ ona kĩhiko-inĩ gĩaku rĩ ndũrarũa na roho wa ciũra. Angĩkorwo umagwo thutha nĩ maũndũ maya tũratarĩria, menya nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai, na nĩgetha agũkũmĩre ciũra icio cianakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩboci maũndũ mangĩ, Mwathani akumio. We ndwagĩrĩirwo nĩ kũgiĩka ũguo, ona angĩkorwo nĩ ũkũgiĩka. Ĩno kwĩ andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre atĩ nĩgetha marĩe, mũndũ ũcio acituragũrĩte, mũndũ ũcio akombete, mũndũ ũcio ona arutĩte wĩra ũtarĩ na umithio nĩgetha arĩe. Ũyũ nĩ roho wa kĩũra, nĩ roho wa gũtũra hĩndĩ ciothe ũcituragũraga maũndũ-inĩ maku. No nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ciũra icio ciothe itũmaga ũtũre ũcituragũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tũracingata. Gũtirĩ kĩũra ona kĩmwe gĩkũrũgama. Ĩndĩ kwĩ andũ nginya ndĩraria na andũ matũraga macituragũrĩte nginya kuona wĩra, atĩ mawĩ mũthomu no ona wĩna ndigiri
no thiini wa kuona wira ri no unine miaka 10 utari wona wira. Uyu ni roho wa kiura ati nigetha we ukandikwo ri ugutura turaguraga na nikona kiura he handu gitangikira mwathani akumio na ntoka kweheria migiko yothe shaitani anekira thiini wa miturire yaku. Icio boundary utari wakira, icio boundary cia kwanyu, icio boundary ciarekereirio thiini wa muturire waku ati ukoragwo wihana tari njera. He handu tukiraga oino wa muthenya wa muthi kana kiroko kia muthenya wa muthi gutire mugikono umwe turatiga thiini wa muturire waku. Ni turoka kumieheria ni tondu twihina hinya no thamaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Wakana ri wagatano ri kiura ri ni kirehaga mitangiko, kirehaga mitangiko agakora thiini wa muturire waku ri moturaga utangikite maundu-ini maku mothe, utangikite kihiko-ini ugatangwo ni ciana ona ndu wothe wikagwo na biacara yaku ri iyurite mitangiko. Uyu ni roho wa ciura niguo ago marekagiriria na ngikorwo gwitikira gutungatira Ngai ri ona Ngai tuona ni arekagiriria ciura thiini wa muturire waku. Na ndari na mundu wi hau ona urorie ni kiendekire ni tondu ni roho muturire-ini wakwa ri uyurite mitangiko. Ringi mitangiko yo irekereirio ni thu, ringi mitangiko yo ri Saitani amerekereirio thiini wa muturire waku nigetha hindi ciothe we ndukanae gukenera muturire waku. No ni ngutia Ngai ni tondu ciura icio ciothe cia mitangiko umuthi gutire kiura ona kimwe turatiga. We ndugutangika ringi, we ndukugiika ringi, ndugutangika ringi ni cancer, ndukugiika ringi ni mirimu, ndukugiika ringi ni ciana ciaku. Ni twarigana na maroho maya ma stress thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu ndiarie na andu maturaga na stress, ndiarie na andu ona maturite na ciura ici thiini wa miturire-ini hao, ndiarie na andu maturite na ciura ona thiini wa ihiko ciao ati nginya gitanda-ini giaku nginya rumu-ini yaku ugakora ni ciura. No ndiratia Ngai ni tondu nginya ciura icio cia ihiko turoka gucingata thiini wa ritwa ria Jesu. Kihiko giaku ni gikurugama, kihiko giaku gitigutwika kia mundu wa kurugaruga ringi ati ni ugaikara wega mwaka uyu ungi wi kwanyu, ugaikara wega miaka iri mwaka uyu ungi ningi ni wambitie kwa indo ciaku. Ni twaregana na roho ucio, we ni ugukinderia thiini wa kihiko. Ndokata munabii wa Ngai na njuge we roho uyu nginya Saitani aikirie thiini wa gitanda giaku, thiini wa kihiko giaku, thiini wa rest yaku ni tuigata thiini wa ritwa ria Jesu. We ndukugiika ringi ona kihiko giaku ndukakuga ati kihiko giaku ni gikuruma. Ndokata munabii wa Ngai njuge ihiko icio ona ciura icio Saitani arekirite thiini wa ihiko icio gutire kiuro na kimwe gikurugama thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu ihiko nyingi ithukitio ni maroho maya ma ciura. Ugakoraga twi ihiko-ini no tuturitio ni maroho ma ciagago, twi ihiko-ini no athuri aitu ri maturite marugarugite na nja. Ugakoraga twi ihiko-ini no atumia aitu ri makoretwo marugarugite na nja. Toka tweherie ciura icio nigetha ihiko citu irugame. Ni ndoka kweheria ciura icio ona ciathiriirio thiini wa kihiko giaku. Ino ikuri andu ona riria twikaga uhiki ona mokaga thiini wa uhiki magoka nginya na bahasa njega muno, magoka nginya magatuete ni gukenerera, moka gukenerera ihiko citu. No mokaga na bahasa cihurite ciura, mokaga na bahasa cihurite maihurite ciura makambia kuga giki kihiko gutire kundu giguthie. Ugakoraga mwana wa ithe witu ni wahikire no ukiritwo ni mundu utari wahika. Uyu tiguo wendi wa Ngai. Aya ni ago no nia njata marehire ciura thiini wa muturire waku na twokana maguta ma Ngai twatangatha gutire kiura ona kimwe gikurugama thiini wa ihiko citu. Twatangatha ihiko citu ni ikugia thayu. We ukoretwo na kihiko kia maithori, we wi hau uranjira pastor nie ni ndahikire ona hanaga kamundu utari wahika, nie ni ndahikire na kihiko giakwa giturite maithori. Uyu ni roho wa ciura. Uyu tiguo wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai ni tukenere ihiko citu. Wendi wa Ngai ni tuikare muturire utari na matangiko. Wendi wa Ngai ni tuikare ihiko citu iture na thayu. Na nikio ndiragie ta munabii wa Ngai gutire kiuro na kimwe giathiriirio thiini wa ihiko ciaku, giathiriirio ni aganga kana giathiriirio ni thu ciaku. Twoka gukingata na twoka gukiuraga
thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha ihiko ciaku riu ri nigikugia thayu kiu kihiko andu maturite mathekereire kiu kihiko ona andu ingi maigite maigaga ati ni magukirire ona kabawe twoka gutangatha kihiko kiu nigikugia thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Odocio ngi nigetha wambiririe guthie na mbere ri ni ugiginyanaga muno. Wakeri kiura ni giikaraga ungiona kiura giikarite ri ni handu hena mai na maito maingi iriaga thi wa mai ugakora kiura ri uranyua mai kana kirathimo giaku ri ugakora kena ciura rira warathimo ri ugakora niguo kiura kiroka na nikio ciura cikaraga thi wa mai ikehithania kuo. Na ndiraria na andu ona maigire biashara, ndiraria na andu we hau waigire biashara yaku no ndumenyaga niki gwathire na mbere. Kihumo giaku kia biashara ri kana kiambiria giaku gia biashara ri waigire biashara na kasaitani agiikia kiura hau. Ndiarega ona ni wathomire na githomo-ini giaku ri saitani ri akimenya mundu ni agathi na mbere, mundu ni akathi kundu kunene muno agikira kiura. Ni kiura na we muthomu no nduri handu thiaga, ni kiura hau ona we muthomu no ndwandikagwo. Niki ni tondu saitani ri ekagira kiura soci-ini ya mai kana soci-ini irathimo citu, na tondu kiugo kia Ngai ni mai ri na ithuĩ twoka riu gũcenjia maundu macio makoragwo magomeire muturire waku. Twoka gũcenjia mai macio mararĩ thĩinĩ wa muturire waku mau mekirirwo ciura ni twoka kumaita na kumahingurira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha wendo gũbuatwo rĩngĩ ni maroho ma rejection. Ni andũ igana ndĩraria nao na biashara cio mambirie biashara na mbeca nyingĩ muno, ukoraga hĩndĩ ciothe rĩ ni gũcoka maracoka na thĩ tondu ago a Misiri rĩ mokire na ciura magĩkĩra thĩinĩ wa biashara-inĩ cio. Uturaga hĩndĩ ciothe ũthiaga mahĩa ukageria gwetha kũrĩa ũhĩagĩra, ukageria kũria nĩkĩ biashara ĩno ĩtatheremaga. Githĩ nĩ agwa Misiri, githĩ nĩ aganga, nĩ andũ arĩa monaga njata cia andũ mokire na roho wa ciura magĩkĩra thĩinĩ wa biashara ĩyo. No nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na wathani twoka gũtangatha kiura gĩothe kĩanakorwo thĩinĩ wa biashara yaku, twoka gũkĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Turatangatha biashara yaku ni gutherema, twatangatha biashara yaku ni guguteithia. Biblia yugite Ngai ni akarathima wira wa moko maitu na ni kihoto gitu ithuĩ twiga mawira magatherema. Ni kihoto giaku dada hindi ĩrĩa wambĩrĩria wĩra rĩ wĩra ũcio gatherema. No saitani kĩrĩekaga rĩ areaga ciũra nĩgetha wĩra ũcio rĩ ndũkanagũteithie. Na ndoka gũtangatha nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ gũtirĩ kĩũra gĩkũrũgama thĩinĩ wa biashara-inĩ yaku. Mwathikĩrĩria umuthi ni andu igana ona maigite mikawa, ni andu igana mena mikawa miega ona ni maranjĩ ndorera, no thĩinĩ wa mikawa-inĩ yao rĩ ĩihũrĩte ciũra na gũtirĩ customer ũngĩũka ũgĩthiĩ kũingĩra rĩ ũgatũngwo nĩ kĩũra. Ũguo nĩguo shaitani ekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. No nĩ tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani ndoka gũtangatha gũtirĩ kĩũra ona kĩmwe gĩkũrũgama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biblia igatĩrĩ hau na ciũra icio rĩ ciĩihũrĩte thĩinĩ wa nginya wa nyũmba yothe, cikĩihũra thĩinĩ wa nyũmba ya Afilisti
na ndiraria nginya andu thiini wa miturire yao ri ihurite ciura thiini wa nyumba ciao ihurite ciura ati nyumba yo mama mutingiguithania gutire hindi mungiaria kindu kimwe muturire waku wohirwo ni ciura uturite njera ya ciura uturite njera no hinyiriritio ni maroho ma ciura nginya thiini wa family yanyu ati mugeragia maundu mothe no gutire undu thiaga na mbere ni mugeragia kuhika no gutire mundu no mwe okindagiria hiko-ini ciaku uyu ni roho wa kuonania thiini wa kwanyu ri ni kuri na roho uyu wa kiura ni kuri na roho uyu wa gutuma iko cianyu itikanathereme ni kuri na roho uyu wa gutuya kumuturia mwijera ona ya mathiri ni andu igana maranjie ndorera maraiga pastor ni tuturite gwitu thiini wa family citu tuturite na mathiri thiini wa family citu ri tuturite tubuatitwo ni roho uyu wa giconoko uyu ni roho wa ciura na tondu ni twetwo hinya na wathani ndatangatha gutire kiura ona kimwe gikurugama thiini wa family yanyu ndatangatha family yanyu ri ni gutherema riu thiini wa ritwa ria Jesu kiura kindu gia keri ni roho wa inegene ni kirehaga roho wa inegene hindi ria tuona ciura thiini wa miturire itu ni kirehaga inegene hindi ciothe nginya ugakoragwo kuroka maundu ma gukurakaria o maundu tu ma gutuma uture unegenete maundu ma gukuiguithia ngoro uru uyu ni roho wa kiura ati manduri hindi uikaraga na thayu hindi ciothe no iguire ni unyitirwo ni kaundu ga gutuma urakare no negene tondu ciure hindi ciothe ituraga inegenaga na ndiraria na andu thiini wa miturire-ini yao maturite na roho uyu wa inegene koguo ni kimundu wanegenaga uguo uyu ni roho wa ciura no toka gukiria ciura icio cinegenaga kwanyu ciura icio inegenaga thiini wa family yaku ciura icio inegenaga ona thiini wa kiiko giaku toka gucikiria thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha we kiiko kiu ni gikugia na thayu thiini wa ritwa ria Jesu ona muthi uyu turaria thiini wa bururi witu wa Kenya uihuritwo ni ciura na tuiga ngarekereria ciura thiini wa bururi-ini waku ona muthi uyu bururi wa Kenya mundu wothe uranjie ndorera ni tuthii na mbere na kuhoya tondu kire Saitani arehete thiini wa Kenya ni roho wa ciura urona nginya athungu nginya andu aria mangi support Kenya matingihota guka Kenya tondu ni kuihuritwo ni roho wa Kenya wa roho wa ciura na twatangatha tondu twina ndungata cia Ngai na mundu wothe aranjie ndorera rekei tuhurane na roho wa ciura thiini wa bururi witu wa Kenya na nigetha bururi witu wa Kenya uthii na mbere rekei tuhurane na roho uyu waragia thiini wa bururi witu wa gutuma twage gutherema na imagine kaundu gaturagecokagera o twathurana ciura ikambia kugamba o twathurana ciura ri ikambururuka nigetha ciikire bururi witu giko nigetha cihake ona president uria wathurwo giko na riu tondu ni tumenyete uu ati ni roho wa ciura uthamakaga Kenya toka kuga ta ndungata cia Ngai na mundu wothe urangie ndorera ni tugukirie ciura icio ciukaga o hindi ya githurano ciura icio citumaga turwe hindi ya githurano toka gucikiria thiini wa ritwa ria Jesu wagatatu undu ucio ungi hindi iria wambie kurathimwo ri ugakoraga mbeca ciaku ri ciambiriria cina roho wa ciura ukonaga warathimwo uma na mbeca no mbeca icio ri itingikindiria ndungihota kumenya uria weka nacio no ukoraga atiriri ni uma na mbeca nyingi no ndungihota gutariria uria wacihuthira o ni kuonania ni kuri na roho wa ciura unyitite muturo waku no unyitite moko maku na kwi andu mahana uguo hindi iria warathimwo Saitani amenya no arathimwo na mbeca ri agatuma ciura thiini wa moko maku ikambiria kuoya mbeca ikiuraga nacio mirimu igoka mathire magoka mathina magoka mirimu igoka ugakora atiri gutire kindu ona kimwe gia guteithia na mbeca icio niki ni tondu ni kuri na roho wa ciura wathiriirio thiini wa moko maku ni kuri na roho wa ciura Saitani amenyire ati mundu uyu no athereme akiona njata yake akiona mundu uyu no athereme na kiria gwika ni ciura gwikira thiini wa moko maku na ndoka ta munabii wa Ngai ndoka kuingata ciura ciothe ikoretwo thiini wa moko maku ndatangatha mbeca ciaku ni iguguteithia maandiko maigite kiria giothe turithukumaga na thigino itu ni gitu gia gututeithia na ndatangatha angikorwo gwi ciura cikoretwo moko-ini maku icio ciura ni twacingata thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha mbeca ciaku ni iguguteithia twatangatha mbeca ciaku ni ikuruma mbeca ciaku ni iguteithia ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu mbeca ciaku itikurio ni mirimu mbeca ciaku itikurio ni macira uguo niguo tuka twatangatha
tondu Saitani ni amenyaga rimwe moko maitu ni marathime ukona arekereria gicira ukaigua gicira kiu gia kuria ngiri thate ukaigua gia kuria ngiri 200 na kiria kumugociragira ri uma na gitinongerereka uyu ni roho wa ciura Saitani akoragwo arekereirie thiini wa moko maitu na ndatangatha ta munabii wa Ngai ciura ciothe ciana korwo thiini wa mutore waku ndatangatha Ngai acieherie thiini wa ritwa ria Jesu we mbera ciaku ni guguteithia ndogo turuta wira no riumaga tu na minoga we ndukuruta wira no rituraga we ngombo ya mathiri ni twaregana na roho cio wa ciura thiini wa mutore waku twatangatha mbera ciaku ni guguteithia thiini wa ritwa ria Jesu ni andu igana maranjie ndorera umuthi na me hau marutite wira miaka mingi na gutire kiria mangeina undu uria mekite na mbeca icio na nikio ndiga Ngai ni arekagiriria ciura na Saitani ni arekagiriria ciura andu Ngai no nginya tungituika andu ehokeku nginya kuri Ngai hindi ya twagiriga mbeca itu itungatire Ngai ri Ngai ni arekagiriria ciura ugakoraga ni uraruta wira na ndurateithika hindi ria ni ithuĩ twarathimwo ri Saitani mwena ungi ni agiaga na uyiru ugakoraga ni aruta wira na tutirateithika na riu ndatangatha ta munabii wa Ngai ciura ciothe ciana korwo thiini wa mutore waku ni twacingata thiini wa ritwa ria Jesu we ndugukomba ringi na ni uraruta wira we uhanaga ta mundu utandikitwo na we mwandike uyu tiguo wendu wa Ngai wendu wa Ngai ni tuthereme wendu wa Ngai ni mbeca citu imuteithie wendu wa Ngai ni tuingate mathina thiini wa miturire itu na ndatangatha kuma ndagika ino ciura ciothe ciana korwo thiini wa muturire waku mwathani acieherie thiini wa ritwa ria Jesu ngiiga atiriri hari ithatu riga atiriri Exodus 8:3 ni nguthoma na ruo rũĩ nĩrĩ kũhurunja ciũra o nginya ciambatĩre nyũmba yaku itonye gwata nyũmba yaku ya toro o nginya ũrĩrĩ waku igũrũ ona itonye nyũmba ya ndungata ciaku na ciambatĩre kwa andũ aku na itonye ndũmbĩrĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa kũhĩhĩria irio yani Ngai amwe atiriri ni ngutwara ciura gitanda-ini na nyomba-ini yaku na toro uguo nginya kundu kuria gwaku urutagira wira na toro uguo nginya kundu kuu gwaku wambararagirio kundu kuu ndumba-ini yaku kundu kuu irima-ini na kwi andu ndiraria nao kuria marutagira wira ri kuihurite ciura urakora mundu ndari kindu kiria arakuria mama arakuiguira na wira waku ri ona uri uraruta ri ndangihota kuruta ona ungibutwo ri ndangiandikwo hau ucio ni roho wa ciura na tuka kuregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha wira ucio waku kuma ndagika ici ciura iria irari thiini wa wira ucio ni twacingata thiini wa ritwa ria Jesu ni andu igana nginya umuthi uyu mathire murimo Saitani akimenya ni mathie riu kiria ngwika ngutwara ciura maratathi-ini mao matikagia maratathi megutura macituraguraga kundu kuria na ndoka gutangatha ta munabii wa Ngai mundu wothe uranjindorera na mundu wothe uretekania na nie angikuwa wi hau no bugetetwo na ciura cia kwanyu ona nduri wona maratathi uturaga ugiginyanaga na we murimo uturaga na muture wa giconoko uturaga na maita matari maku ndoka gutangatha riu ciura icio ni twacieheria thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha we ni ukugia muratathi ciura icio citura ikubugatete ciura icio cia kwanyu maroho macio ma rejection ndatangatha matiri na hinya thiini wa ritwa ria Jesu wakere igatiriri na ni ngatuma ciura mihaka-ini yaku na ndendi na mundu o mundu wothe ri ni ari mihaka yake na Saitani he andu amenyaga ha mundu ndagekira akarehe ciura akamenya mundu uyu haha ri egutura lebo-ini ino tondu wonaga kiura kigeragia ko ni wendi wa kiura ri no kiende kwambata nginya muti iguru no kiende guthie nginya kilomita 100 na iguru no koraga ki handu gitakiraga na ndiraria na andu hau mihaka-ini yao ri Saitani ekirire ciura ati gwi kundu utari mawakira na ndiraria na mundu ungi aramakia muno na ngwire we murori witu wa Barathi wa Thayo TV ona gukona mbeca ta makati kawaida ni undu wa kwambararia Ngai hindi ria turathimwo rekei tutige kuona tari kawaida ona gukorwo hau Ngai agutwarite ta makati kawaida ni guoko kwa Ngai kuhuthikite ni kuri na andu ingi muno mangienda gukinya hau no maremwo ni tondu miturire yao yairwo ni yanyitirwo ni roho wa ciura mundu ucio ahire horo ngemaka keja pastor na reke tokone na njindorera ni ndina miaka 45
na ndire ndanyita ngiri ciakwa 15 nyitanu nena miaka 45 ona ndiakirie na andu maranjindora maraiga guo miaka iyo ndari anyita ngiri ciake 15 yani ukonaga thiini wa mihaka-ini yao Saitani ri ekirire mihaka ati he handu motakiraga na ndari na mundu tocio reiga guo ni pastor ndi handu itari ndakira ndire ndanyita ngiri ciakwa ona igana nyitanu ndire ndekondo ona gwitu he handu tuketakiraga mwathani akumio na ndirerire mundu ni wega muno kumenya kire urarwa nakio agikuo kwanyu nona roho ria murarwa naguo ni roho wa mihaka ambiriria kurwa na roho cio tondu utaka utoria he handu utagakira ino ndari na mundu urona ni ma he handu itakiraga he handu itari ndakira uyo ni roho wa ciura ni ciikagira mihaka ugakora manduri handu thiaga we nduri handu kiraga ukinyaga handu hana ningi ugacoka thutha ukinyagia 100,000 ningi ugacoka 10 ukinyagia 200,000 ningi ugacoka 0 uyu ni roho wa ciura na ndokata munabii wa Ngai angikorwo muturiro waku hana uguo uturite hindi ciothe na mihaka toka kuingata ciura icio ciana ko thiini wa mihaka yaku na totangatha we ni ukwambatira we ndugutura caici-ini wemwe we ndugutura kinyararo-ini kiu we ndugutura kahema-ini kau ka andu akwanyu ndugutura thina-ini ucio wa andu akwanyu mwathani akumio kiria gitari kiagia kwanyu indu he Saitani tumiaka ekirire nginya thiini wa family citu ugakoraga mama nginya family yanyu he handu mutakiraga gwi kundu mutari mwakinya na ndoka gutangatha ta munabii wa Ngai ndoka kuga we uranjie ndore na urathikiriria hari andu anyu matari makinya ndatangatha we ni ugukinya thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha kiria andu anyu matari magia ndoka gugutangathira we ni ukugia thiini wa ritwa ria Jesu kiria ngiatumire mage ni tondu matioi maroho maria marwaga nao ambiririe kurwa na roho cio wa mihaka ambiririe kurwa na roho cio uthamakaga kwanyu ambiririe kurwa na roho cio uturaga indu kwi andu nginya thukuru matathomaga ugakwa thiini wa family gutire mundu wakinya class 8 ugakwa thiini wa family nyingi gutire mundu nginya ore wagia degree ugakwa thiini wa family nyingi gutire nginya mundu ore wathi secondary uyu ni roho wa ciura Saitani anarekereria thiini wa miturire itu uyu ni roho wa ciura Saitani arekagiriria gwi ciana ciaku na angiko wi hau ni ureyona kwi handu family yanyu itarakinya ndoka gutangatha ta munabii wa Ngai ciana ciaku ni igukinya we muturire waku ni ugukinya icio igiko iyo mihaka ni twamieheria thiini wa ritwa ria Jesu mihaka irakugiragiriria mihaka irakuhingagiriria ni twamieheria riu thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha we ni ugukira thiini wa ritwa ria Jesu Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Odozi oge ni roho wa maheni ino ikwi andu thiini wa miturire yao maturaga na ciura ici cia maheni ni urutaga wira ona ni uthukumaga no hindi ciothe uturaga uhenagio uturaga ukondagwo uyu tiguo wendi wa Ngai. Ici ni ciura Saitani akoragwo athereirie thiini wa muturire waku ugakora ni uraruta wira na ni wonaga mbeca no hindi ciothe ri
ugakora ni gutunywo ratunywo urathi na ku ukahenio ukaiywo uyo tiguo wendu wa Ngai uyo ni roho wa ciura na ndari na mundu ringi ukoretwo atunyitwo hau na ndenda utikanirie na nie ati muthenya wa muthi uyo tiguo wendu wa Ngai we urutage wira ugitunyagwo uyo tiguo wendu wa Ngai hindi ciothe wanyita mbeca ugakonwo uyo tiguo wendu wa Ngai hindi ciothe watherema ri ona wabanga kugura kindu ri ugatunywo uyo ni roho wa ciura Saitani arekereirie thiini wa muturire waku na nigetha hindi ciothe ri ndokanae gukira na ndokata mundu wa Ngai haha ta munabii wa Ngai ringi wi hau ukoretwo tunyitwo ndatangatha ndugutunywo ringi na kiria giothe utunyitwo ri ndatangatha ukiamukire ringi thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha mundu wothe wina indo ciaku ndatangatha ndakae kugia na thayo atagucokeirie thiini wa ritwa ria Jesu tondu mubango wa Ngai ti utunywo mubango wa Ngai dada ni uthii na mbere mubango wa Ngai ndugu ti urutage mbeca ku gikonagwo apana uyu ni roho wa ciura na ni tuingata ciura icio ciana korwo thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu ngwiciria ni ndwa mathaa maitu ni tuguthoma thiini wa Koherethu 10 kwambiriria 1 Koherethu 10 kwambiriria 1 riga atiriri atiriri nginguo ne tumaga maguta manungi wega marute kihera kiuru naguo orimo munyinyi ni wagithagia ugi na gitio kiene na ndiraria na andu ona makoto maumeto thutha ni roho wangi thende ciothe ri mathi kona wira ri nguo ri ekaingira miturire-ini yao ni ahunjia na ndiraria nao andu mangihũthĩrwo ni Ngai na thiini wa maguta-ini mao ri ni kuingirire ngi tondu Saitani ni athagiriria ngi thiini wa muturire wao ni andu igana umuthi nginya mangire wira mandikitwo kana mangire wira maofici-ini manene no Saitani akirehe poison ya ngi thiini wa miturire yao makibutwo ni andu igana umuthi uguo ona mangire murimo andu mari Ngai angi matwarite handu no gakora kwi Saitani ni amenyire akirehe roho uyu wa ngi thiini wa miturire yao igithukia maundu mao na ndoka gutangatha kiria giothe Saitani aposainete nakio muturire waku kiria giothe Saitani ana poison muturire wakio nakio ni twakieheria thiini wa ritwa ria Jesu okwo ni ciana ciaku onire ciana ici ni thomu ciana ici ni kwambarario akirehe nginguo na nigetha a poison ciana ciaku ni twoka kweheria ngicio thiini wa ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu hindi ciothe ungiona ngi nayo ngi ni cituraguraga kwambata na kwina andu ona Saitani arehereirie roho uyu wa ngi thiini wa ciana ciao okoraga thiini wa miturire-ini yao ri ciana ici ciao ciari andu oge muno no thiini wao ri agi poison na njohi agi poison ciana ciao na ndawa cia kurevia agi poison ciana ciao na maroho mangi na lesbian no ri ni twoka ta kiugo kia Ngai iyo ngie maguta-ini mau ni twoka kumieheria thiini wa ritwa ria Jesu iyo ngi Saitani amenyire destiny yaku agikira ngi ni twoka kumieheria thiini wa ritwa ria Jesu twoka kuhora muturire waku na twogutangatha ati muturire waku ti mwohe ringi thiini wa ritwa ria Jesu ndenda gukuhoera mwathani ni twagutia ni tondu wa kiugo giaku Ngai na ni watwira thiini wa maandiko maku matheru thiini wa Thama 8 kwambiriria 1 ati ago a Misiri makirekereria ngi thiini wa miturire ya andu a Israeli na ndiraria na andu muthamaki thiini wa miturire ao Ngai ikoretwo na ngi riu ni nani ta ndungata yaku Ngai ni tweheria ngi icio mwathani cienda korwo mawira-ini maitu icio ngi Saitani na rehe iko-ini citu ni twacingata thiini wa ritwa ria Jesu icio ngi Saitani ona na rehe moko-ini maitu ni twacingata thiini wa ritwa ria Jesu na ni twatangatha hinya wa Ngai ni twatangatha guoko gwaku mwathani ni ndathiroya mundu wothe uranjindorera mundu wothe muthamaki muturire wake uhinyiriirio ni ngi ici na ciura ni twacingata thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha muturire wake Ngai ndokuhinyiririo ringi thiini wa ritwa ria Jesu ndarathima wira moko make ni ndarathima wira wa moko make Ngai ni ndarathima ciana ciake o ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho ungienda kwaraniria hamwe nanie hurira thimu yakwa hindi yothe na nigetha tuhoe angikorwo ni ugwitikania nanie na ni waigua ndomiriri ino na ni wona muturire waku wihurite ngi
nĩ ngwenda ohũrĩre namba yakwa ya thimũ na nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kũhoya nawe na nĩgetha tũingate ngi icio cianakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ ti kawaida mwarĩ wa ithe witũ gũkorwo na mũtũrĩre ũcio, ti kawaida ũtũũro ũgiĩkaga, ũcio tiguo wendi wa Ngai. Hũrĩra thimũ ĩno na nĩgetha tũhoe hamwe na twĩtĩkĩrie gũtirĩ ngi ona ĩmwe ĩkũrũgama mũtũrĩre-inĩ waku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ũngĩenda gũthoma hamwe na ithuĩ kana gũka mahoya ma deliverance, no ũke haha ha maĩ borithi-inĩ ĩtagwo kwa Maji Police Post, twĩ Kagundo Road hakuhĩ na thibitarĩ ya Mama Lucy. Ũthiĩ harĩa mbere o hanini ũkĩingĩra junction ya gũthiĩ Dandora, o hau nĩ ũgũkora borithi ĩtagwo kwa Maji Police Post. Wĩ hau mwena ũyũ ũngĩrĩ ũingĩngĩra na gacĩra kau mwena waku left nĩ ũkuona thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity. Ũikũrũke na gacĩra kau thutha wako nĩ ũgũkora kanitha wa CCI Christian Church International, twĩ hau. No ũke mũthenya wa Wednesday tũhoe hamwe, na ũke mũthenya wa Sunday tũthome hamwe, na no ũke mũthenya wa Thursday mũthenya wa deliverance. Koguo karibu sana na tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Hũrĩra namba ĩyo na nĩgetha tũhoe hamwe na Ngai nĩ ekuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na no ũhũrĩre hĩndĩ ciothe, na ũngĩona ndinoya nyandĩkĩre ka message nĩ njokaga kũhũra thutha-inĩ. Barikiwa sana. Shalom, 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 shalom. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.